Anaweza fanya vizuri sana. Ona thengia ya Gikuyu gukorwo akiuga Mũriganio Ritha riu aikaria gicigo gia Kiambaire gicigo-ini kia ubunge gia Tetu ni monekanite kururuka mugambo uyu na kuonekana hata mekuhimbiria uga wa ati muikaranio ni munyamaranio na ngwa cia mwana wene no yo engihoria mwaki. Ũũ nĩ thutha wao gukorwo makirurungana makiregana na tabarĩra ya mai iria batie kuhuthira ciringi milioni 200 thutha wa aikari ya gicigo kia Mathira kwirikana onao ni meguteithika na mai macio. Watu wa kwa Mathira wakakuja wakaweka hii maji. Tukauliza kwani sisi tutakuwa wapi? Tukipanda madharo kama hii haiwezi kuwa. Juu hakuna maji. Hata maji ya kukunywa hakunywa hatuonangi. Sasa sisi tunasema sisi maji haitaenda. Haitaenda huko Mathira tukiwa hapa. Kuringana na James Gicuhi umwe wa aria maramireria matagiturwa kia ubunge gia Tetu, ngirimiti iria yariho rungu rwa mubunge wa ihinda riri Ndung'u Githinji, Priscilla Nyokavi na uria ni murugamiri wa atumia thiini wa kaunti ya Nyeri na Peter Weru kuma Mathira andu a Tetu mabatie kwamba guteithika na mai macio kuma rũĩ-inĩ rwa Gura. Let people not think that they're going to fool us around. So there is an ultimatum and this water will only come here. We'll only cross over to Mathira and only when we are going to have water in Tetu. Tony Kamwaro augite tabarĩra ĩno ndĩgũkorwo ĩgĩkĩra gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcira nginya mateta mao makorwo makĩmũrĩkwo. Mwena-inĩ wake mũteithĩrĩria wa county commissioner wa sub county ya Tetu Herman Shabi nareganĩte na mũingĩ gũkorwo ũgĩthũkangia mĩberethi ĩyo mbere yake. Kama mtu anachukua sheria mkononi, hakuna sheria ambayo imewekwa kwa kabati saa hii ati itatolewa baada ya uchaguzi. Wenye wamehusika na kukata hiyo mifereji hata na bawaso na wenye kuwalipa tunataka kuwaona wakiwa wameshukuriwa sheria ya na serikali. Tabarĩra ĩno yambĩrĩirie mĩaka 3 mĩhĩtũku rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra gĩa CDF. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina Kĩhumo.